Kaunti cia Kericho, Wajir na Turkana nĩcio cia ica ikuhĩ gũikia kura kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ wa BBI na kũnyitanĩra na kaunti ingĩ 38 iria irarĩkĩtie kũũhĩtũkia gũgĩkinyĩria ũtukũ wa ira. Kericho na Turkana ciĩyongereire harĩ kaunti cia West Pokot na Bomet iria irĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na kĩrĩa aingĩ makoretwo magĩtanya no kĩhagũra riboti ĩno makĩria kumana na ũnyiti mbaru wakĩo kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũndũ ũyũ wonekete kũritũhia ithabu rĩa mũnini wa President William Ruto na aruna ake arĩa makoretwo mũhari wa mbere kũhũra riboti ĩno makĩhinyĩrĩria rĩrĩ ti ihinda rĩega bũrũri gũtabania kura ya mawoni na makĩria atĩ BBI ndĩrongoreirie mabataro ma mũkenya wa kawaida. Priority ni kubadilisha katiba ili tupate kazi ya prime minister na, na wabunge wengine, ama priority ni big four ambayo itakupatia wewe kazi milioni 2? Tuko na mashida mingi katika nchi ya Kenya, tuko na maneno ya corona. Watu wakae chini vile mabishop walisema jana, na tukikaa chini tuheshimu maoni ya kila mtu. Aruna ake Ruto arĩa nĩ hamwe na mũmbunge Caleb Kositany na Seneta Kipchumba Murkomen nĩ mateanĩirie kũhĩtũka kwa BBI ta gũkorwo kũmatigĩte haceke. Kositany akĩhinyĩrĩria matirĩ hĩndĩ marĩ meyumĩria kwĩra mũingĩ ũregana na riboti ĩno ya BBI. Rĩrĩ Murkomen okĩrĩirie arĩa maramĩtindĩka ta gũkorwo magĩkũngũĩra ũhotani ona thengia wa gũkorwo matirĩ mũndũ marang'ethanagĩra nake. William Ruto hakuwa kwa race ya BBI. BBI was never our business as Jubilee. Hiyo BBI ni mambo ya Uhuru Kenyatta na Raila. So kama walishindana, watuambie kati ya Uhuru na Raila nani alikuwa number one. But William Ruto was not in a contest with anybody over BBI. The contest we had was the pact we had with President Uhuru Kenyatta to deliver on services to Kenyans, not to change the constitution. Niĩ hakwa kũhĩtũka kwa riboti kana kũgwa kwayo, hau tiho maitho makwa marĩ. Maitho makwa he mũrĩmi ũyũ wa kawaida, mũndũ ũyũ wa kawaida, ũcio nĩguo twagĩrĩire tũrore, twĩyũrie atĩrĩrĩ, okay, twauga tũgĩthondekere atongoria itĩ, ĩ mũrĩmi ũyũ wa kawaida, ĩ magoti macio? Ruto na aruna ake makoretwo makĩhinyĩrĩria atĩ BBI ndĩrĩ na ũnyiti mbaru kuma kũrĩ mũingĩ. Wa ica ikuhĩ harĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa wandĩkĩire president akĩmwĩra BBI ndĩrĩ na ũnyiti mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na ĩ hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo. Niĩ ona ũngĩarorire marũa makwa, gũtirĩ handũ ndaugĩte kana nĩ ndĩranyita mbaru kana nĩ ndĩrahũra document ĩyo. Koguo ũhoro wa gũcenjia mũrũgamo ndicua harĩa ũroka tondũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndaugĩte. Niĩ ndaugĩte mathĩna marĩa BBI ĩnamo na ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩrorwo, na ndaugĩte andũ marorwo mathĩna marĩa menamo, andũ matikongererwo magoti, andũ tũ ensure arĩmi nĩ marorwo. Mũndũ wa mbere ũrĩa tũronire akĩhota kwĩra andũ atĩ amahenie matige Agĩkũyũ, akamahenia matige mbia moe wheelbarrow, ũmũthĩ nĩ amenya Agĩkũyũ nĩ marũgama handũ hao. Agĩkũyũ nĩ mendete mbeca na matingĩcenjeria mbia na wheelbarrow. Kang'ata akĩrũmia mũrũgamo wake na kũhinyĩrĩria we ndarahũra BBI ĩndĩ kĩoneki gĩake nĩ mabataro ma akenya anini mamũrĩkwo. Ruto na aruna ake megũthing'ĩrĩrio gũcoka mbara nginyo na kwarĩra gĩtama kĩa ũwerũ rĩrĩ arĩa maramĩnyita mbaru mathiĩte na mbere gũkũngũĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra Wagunya.